Haya, na hatakire ngajire horu mweroreri wa Muthingi TV ni ndagĩũka rĩu gũkugira ũhoro kuona atĩ ndereti itu yakorwo ĩgĩtirikĩra hau ngatho cia mwanya kũrĩ andũ arĩa kana andũ arĩa othe makorwo makĩrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Ngatho cia mwanya oro rĩngĩ kũrĩ ageni akwa mũndũ ũkĩũĩkaine ta wakili Fanya Mambo oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Githaiga na aria makiumageni akwa ikereka-inĩ rĩu rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya. Koguo ni hau niho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo na nĩ ngatho cia mwanya no mbere ndaya kana mbere ndayo toguo gwĩkoretwo ndakwĩra nĩ maingĩ matanyĩtwo gũkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ arĩ hamwe na icera rĩa President William Samoei Ruto na kũrĩa kĩrĩ gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ maũndũ maingĩ twetereire kũigua nĩkĩ agereheire aikari a kĩrĩma na thengia ya ũguo kana mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ egũkorwo agĩkĩamũkĩra gĩturwa gĩkĩ aragĩthiĩ na mbere na kũhĩtahĩtanĩra gĩa gũkorwo agĩikarĩra kana gũkorwo agĩikarĩra arĩ mũikarĩri gĩtĩ Gũcũngĩ Mũhera wa kĩndũ kĩũĩkaine ta African Union Chair, na nĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Musa Faki na ũrĩa waingĩrire ikereka rĩa kerĩ kuma mwaka 2017 gũkorwo rĩu agĩtirihĩte ikereka rĩake na nĩ thutha wake gũtungata gwa kahinda ka mĩaka 8. Tũkiuge atĩa ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe rĩu magĩkorwo magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ matongoretio nĩ director wakwa mũndũ ũgwĩtwo T Mwangi Peris na mũndũ ũĩkaine ta Aizo akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo T Graphics. Nĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo T producer wakwa mũndũ ũĩkaine ta Maina wa Mucwe. Ngatho cia mwanya kũrĩ ahũria mbica na makĩria matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Omsani. Ngatho cia mwanya kũrĩ kairĩtu gĩgwĩtwo Bilha na karĩa gatigarĩra kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ twakinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda mothe nĩ ngũcokagĩria ngatho nĩ gũkĩra rũcinĩ rwa tene gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na timu ĩrĩa yothe ĩtigagĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ wakinyanĩra. Na ngatho cia mwanya ningĩ kũrĩ timu ya Transmission nĩyo moĩkaine ta TX nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo ho gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩhunjia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria we ũgakorwo ũgĩtwĩrorera karaviceni-inĩ gaku ikereka rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩrĩkĩra gaturumo hau ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ twĩtaga wa February mwaka-inĩ wa 2024 kana 2024. Tukiuge atĩa wona Ngai wa muoyo agĩtũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ rũcinĩ nĩ ngacoka haha rĩu tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti itiganĩte na ningĩ rũciũ nĩguo tũkoragwo na ikereka rĩa menya mũini waku na kũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie mũini ngũthi na mũini ũreyũkĩrĩria na ũrĩa twagĩkorwo nake mũthenya wa rũciũ agĩtwĩra thabarĩ yake ya ũini yanjĩrĩirie ha na ningĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ambie thabarĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩhinga mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. O memeriki ũyũ ũkinyanagĩrio na njĩra ya mwaka ĩmwe nĩyo live transmission kuma gũkũ mwena wa Amboseli Gardens arĩ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Na tũkiuge atĩa wona Ngai agĩtũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ nĩ tũgagĩcemania tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa bũrũri ũrakĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Rĩu we ũraumagara ndagĩkũhoera atĩ Ngai wa muoyo angĩrogũteithia na agwĩke wega na ningĩ guoko gwake gũthiĩ na mbere na gũkũrathima na agatigĩrĩra atĩ mahinda mothe na marĩa wagĩthiĩ ithũkũmĩro rĩaku nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ atwarana hamwe nawe na ningĩ kĩrĩa wahutirie na moko maku kĩngĩrotuĩka gĩa gũtherema. Mũndũ ũĩkaine ta NK Njiri mwandĩki ũmwe wa mabuku nĩ agĩtũria ndũkanetĩkĩre kũmena mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna na mũthĩna ndũtũragwo na thĩna ndũrĩ mĩri. Ningĩ rũciũ rwa mũndũ rũkĩrĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kuuga atĩa thiĩ na mbere na gwĩka wega kuona atĩ wona weka wega nĩwe weĩka na wona weka ũru nowe weĩka. Tabarĩra ĩrĩa yakorwo ĩgĩtirihĩka nĩ tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa andũ ati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka ũgĩe na mũthenya mwega. Shalom.